Bũrũri wa Kenya ũrĩ o haraya gũkinyanĩria matanya maguo ma kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ atumia kumana na namba nini ya atumia arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo mũrimũ ũcio. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2022, gĩcunjĩ gĩa 17% kĩa atumia nĩo marĩ na ũtaũku wĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ wĩgiĩ kansa ya mũthemba ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 83% gĩgĩtigwo na thutha kumana na itũmi itoĩkaine. Bridget Kamene, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahotanĩte mbara-inĩ ya mũrimũ ũyũ kuona thĩna wake nĩ wahotire gũkũranwo tene na akĩambĩrĩria ũrigiti ũrĩa warigĩrĩirie thĩna ũcio gũtherema. Wakati wa periods nilikuwa naona kama ni periods inakuja twice per month, but wakati inakuja inakuja damu ni kama imeganda. Nikienda hospitali nikiuliza, wananiambia ni hormones. Kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ harĩ bata atumia gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Mũtaaramu Zelfa Gĩtarĩ agĩtarĩria mũrimũ ũyũ ũngĩkũranwo tene nĩ ũrigitĩkaga na njĩra ya raithi na ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra atumia mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria. Ambia sasa iko stage 4, mnatibu nini? Sio ni kuharibu pesa? Msinitibu, niacheni tu niende nyumbani hivyo. Shida ni kwamba hawezi kujua kwa haraka. Ni kama ni imetulia, imenyamaza. Kabla uweze kujua uko na cervical cancer, ni utapata ni kuwa imeendelea kwa stage na inafikia hapo matibabu inakuwa ya juu sana, ama hata mtu anaweza kuangamia kwa kansa. Nĩguo gũthũrima mũrimũ ũyũ mũtumia arabatara gwĩkinyia thibitarĩ ĩrĩa ĩheanaga motungata macio atabanĩrio ithimi kũhĩtũkĩra HPV test kit ona kana pap smear, ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩrio na njĩra ya kũruta imwe cia cells njĩra-inĩ ya ũciari ya mũtumia iria icokaga gũthũrimĩrwo thĩinĩ wa laboratory. Ni procedure ambayo ni si comfortable sana, lakini ningependa kushauri watu wanawake, tafadhali twende tukaangaliwe kwa sababu inaweza kuokoa maisha. For example, when they are pregnant, they are going for clinics, they need to be screened. It's an opportunity for screening. And then when they are taking their babies to clinic for immunization, it's still another opportunity. Ona gũtuĩka marĩhi ma kũrigita mũrimũ ũyũ marĩ igũrũ, ũthũrimi wa tene no ũhũthie mũrigo mũnene ũrĩa ũcokaga gũkuithio bamĩrĩ nyingĩ rĩrĩa mũrwaru amenyeka arĩ na mũrimũ wa kansa. Gĩtarĩ akiuga ũthũrimi wa njĩra ciothe igĩrĩ, wa pap smear na wa kũhũthĩra HPV kit, no ũteithĩrĩrie mũtumia gũkũrana kana arĩ na thĩna kana ca. Ni pap smear test tunasema ukuje baada ya mwaka, kila mwaka, mwaka na mbili hivi. Kwa HPV, ukipata, ukifanya, unaweza fanya tena baada ya miaka 5. Hamwe na ũguo, atumia gũkũ bũrũri-inĩ morĩtio gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo na makĩria mweri-inĩ ũyũ thĩ yothe ĩranyitanĩra kũririkana atumia arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ hamwe na gũkũngũĩra arĩa mahotanĩte mbara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.